Cause I traveled on Sunday and he traveled on Monday. I just did a post, I just did a TikTok. To a point that ndetĩtwo event ya Ngaruiya na ndiathire. Nginya Ngaruiya rĩu acokaga kũhũra baadaye. Rĩu ndaugaga sasa naenda alafu. Hata nitasimama aje mbele ya watu wote marona ũrĩa mekwenda. Tulikuwa tumeandika petition ya nini ya kuongezwa mshahara and it didn't go well with us. But Ũrata wanyu naguo ũhana atĩa? The friendship is still there no rĩu thĩna nĩ atĩ ũkoraga rĩngĩ mawĩra twarĩ tũrute hamwe rĩu thaa ici tũtingĩruta and it is so paining. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kũrũria TV na Mũrũri TV, na tũkwĩraga Mũrũri no kũrũria ĩrakĩrũria. Tũgacokia ngatho cia mwanya. Niĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau na ngwĩraga nĩ kukaa chonjo kama njonjo, na ngagĩkũririkania angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũgĩkinya gũkũ, kanyamũ ka rendi gakĩrĩ hau kahana free free, ririkana gũkorwo ũgĩ subscribe kana ũhihinye, na weka ũguo makĩria ngwĩraga ũkoragwo subscribe-ĩte. Na ngũririkanagia gwĩ kambuni cigĩtũhete wĩra, twambe tũkĩrĩhe bill, tũracokereria thutha wa ndagĩka citakĩrĩ nyingĩ. Monarchs Shelters Company Limited nĩtũrakwenderia broti ciĩna ready title deeds na nĩ cia mũigana wa 50 by 100 iria ciĩ kũndũ kwega kwĩna ũthii wa na mbere, ũkui wa matatũ na neighbors nĩwe metereire. Broti cia Matu ndagĩka ikũmi tu kuma Matu town nĩ 150,000, nakuo Mara KBC ndagĩka 45 kuma Nairobi na kilomita 5 kuma taũni ya Mara tũgakwenderia na 399,000. No ũrĩhe deposit balance ũrĩhage oro kahora, na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no waranĩrie na ithuĩ kũhetũkĩra 0701 501 578 kana ũtũcerere Ruiru Town, Sunfair Business Center, third floor, room 304 kũrigania na bengi ya KCB. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya makĩria, aingĩ makoretwo makĩmwĩtia hihi nĩ mwaka mwerũ wa 2023, na rita rĩrĩ nĩ agĩtwĩra we ndagwĩtigĩra rĩngĩ na ndakũgũagũa, amu nĩ harĩirie gũkorwo akĩitũrũra. Etagwo Nyambu Ithaga-rĩnĩ, twamenyete kũmuona harĩa thĩinĩ wa Inooro TV, no mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake tũkĩmenya atĩrĩrĩ, agĩkinyĩtie ha maũndũ na mũtũrĩre wake rĩ ũkĩhana atĩa kuma agĩthiĩ kwao na hihi agĩakĩra mamu wao nyũmba. No mbere ndaya tũkorwo tũkĩmũnyita ũgeni gũkũ gwitũ. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno Kũrũria. Karibu sana. Asante sana, nashukuru. Ĩni. Ĩ nĩ wathakara mũno, hana nyanya iganjo. Nĩ Ngai. I thank God for a good year. Ngwĩciria mwaka ũyũ nĩ woka na maũndũ maingĩ mega mũno. Yes. Nayo nguo wĩkĩrĩte karĩa gakuo karĩa gathaka kitenge kĩrĩa kuma kũrĩa kĩrĩa. Gĩkĩ nĩ kitenge. Ĩĩ, nĩ ka mahũa, nĩ ga floral. Ĩĩ, gaburo gaka ndĩrona nĩ karekĩrwo nĩ andũ aingĩ, ndĩronire ndamarĩ nako. Ĩĩ, no gakuo gaka rĩ, ndagũrĩte kwa Domi Collection. Akoragwo mwena wa Mombatha. Mombasa town, watu wa Mombasa no mũkore Domi Collections. Yes. Ĩĩ, mũtũrĩre ũhana atĩa 2023 ĩgũtwarĩte atĩa? Ah, so far ndingiuga nĩ thiĩte ũru tondũ most of the times nĩ ũkoraga January ĩnyitanĩte biũ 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 biũ. Well, nĩ yanyitana but we made it through. Na ndingĩ complain mũno ta the previous ones. Ngwĩciria I think ĩno no njuge nĩ the best, nĩ the best so far. Yes. Ĩĩ, na nĩ wamenya twĩ the month of love. February. Yes, yes. Ehe. Valentine is coming. Yes, Where it is your is. Where is your boyfriend? Wangu sijui mahali yako, lakini Valentines ĩno rĩ, ndĩna show ndĩra host harĩa Maragwa, Mima Gardens Maragwa. It's a special Valentines dinner, koguo kila mtu ako welcome na nĩ tũgwĩkĩra poster online. Rĩu hau hangĩ, where is my boyfriend? Ndiũĩ harĩa arĩ thaa ici. Kana kuga rũbaru rwaku nĩ rwanyuirwo thubu. Kai nĩ rwarĩirwo nĩ hiti. Anyway, reke njuge kwa thaa ici ndiũĩ harĩa arĩ, no ũkorwo no gũkorwo Valentines nĩ agakorwo ha. Yes. Andũ maharĩrĩrie tũmahũa. Ĩĩ, andũ maikare me ready. Watu wakae wakiwa ready. Na no ũkorwo nĩ gũgagĩkorwo na surprise ama good news. You never know. Ĩni. Nyambu ndarĩ gũkũrĩa tũkwambĩrĩria ĩ, tondũ ũhoro waku nĩ mũingĩ mũno mũno, especially last year ũkoretwo topic month after month, Nyambu Nyambu Nyambu, tũkwambĩrĩria kũ rĩu? Rĩu we nĩwe ũkũnjĩra tondũ nĩwe woka. Mũki nĩwe ũkaga na ũhoro. O harĩa ũkwenda kwanjĩrĩria anjia. Na mũrwaru akora athiaga agakora ndagĩtarĩ. Ehe, rĩu we nĩwe mũrwaru? Na nĩ rĩu Rĩu namenya rĩ, ũroka kũnjũria about me, ndiũĩ ũrenda kũnjũria atĩa, ndiũĩ ũrenda kũmenya kĩ. Yes. Nyambu, last year rĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno makorwo makĩ happen. Tũkwambĩrĩria ũhoro waku gũcoka na mũciĩ na gũthiĩ gũcerera kana gũcokia ngatho na kũ seek parental blessing, na oho nĩwakĩrĩirwo aciari aku nyũmba. How was the experience? Nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũgĩcoka na mũciĩ? One thing ingiuga rĩ, reke nyambe njuge nyũmba ĩyo twakĩte twĩ siblings, ndikũmĩtake ĩ yakwa cause everyone efforts was put there, but rĩu rĩngĩ uga kũrĩkĩrĩria kĩ ũguo, tondũ twakinyĩte handũ tũgakwama. Nĩguo njoke na mũciĩ, ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingiuga ma gwitũ, na ngwĩciria nĩ ndaugire video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ tũgereire maũndũ maingĩ mũno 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 mũno, na no njuge so far Ngai nĩ andathimĩte. Being who I am right now, no Ngai nyonaga. Na andũ arĩa manyitĩrĩire mũno nĩ mami na cũcũ na my uncle, tondũ acio nĩo njĩtaga aciari akwa na ciana citũ. Na rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, ũũ ũguo thiĩte rĩ, mũndũ nĩ endaga ũgacokia makinya na thutha harĩa umĩte, ũkagĩra kĩrathimo kĩa mũciari, tondũ ndũĩ hau hangĩ mbere ũrĩa hegũthiĩ. Ndirauga matikoretwo mandathimĩte thikũ icio ingĩ, but nĩ kũrĩ hinya na what you do and you speak. Kwĩragwo power in the power in the tongue. Koguo ngĩona kaba thiĩ njĩke kaũndũ kau ndekire nĩguo mĩrango yakwa ĩhingũke. Sana sana rĩ, ũngĩthiĩ kũgĩra blessings, mĩrango nĩ ĩhingũkaga. That one I know, ĩhingũkaga mũno, yes. Na ndagĩka ĩno rĩu nĩ yambĩrĩirie kũhingũka? Nĩ ĩhingũkĩte, ndingiuga ndĩhingũkĩte, yes. Na kaũndũ kamwe ũthomete kuma gũcoka na mũciĩ rĩ, na gũthiĩ gwĩkĩra aciari kĩndũ ta kĩu nĩ karĩkũ? Ũndũ ũmwe thomete nĩ kwĩnyihia, na there's one thing I itamenyete about, ta rĩu njuge ta my mom, tondũ ta mũthenya ũcio nĩ angetire so emotional, so emotional, na later rĩu nĩguo ndacokire ngĩthiĩ ngĩaria nake, tũkĩaria, ndũĩ rĩu thaa icio ndingĩakĩhotire. Rĩu later nĩ tũkĩte tũkĩaragia tũkĩaragia, ngona maũndũ marĩa rĩngĩ ndaneka na hau mbere, na waiguire ngĩmwĩra nĩ sorry na kĩ, kumbe nĩ ikaraga ũguo, nĩ arenda handũ angĩ burst, either arĩre kana akene, kana handũ ũkinyaga ũkaigua uge mbu, no ũndũ ũcio kume. Nĩ nilanĩte kwĩnyihia nĩ kwega, na nĩkuo thiĩte na mbere nginya thaa ici, tondũ now I'm being humble. He hĩndĩ back then tũtingĩerĩkire ũndũ, tuonaga we are all knowing. Wĩ rĩngĩ wĩ that ma 20s, nĩ ngũrĩte rĩu, we thank God for that. My early 20s, tuge 20s gũkũ ũguo, nĩ ndamĩkagi decisions ona itekwamba gũ consult rĩngĩ mũndũ kana mũciari kana ũ, ngona njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ, but ũgakora weka ũthiĩte ũgĩthiĩ gũkinya harĩa rĩ, umemess ũrĩ habu gũcokerera ũ andũ arĩa ũngĩoririe ũkĩanjia gwĩka. Koguo ingiuga humility nĩ kaũndũ nilanĩte so far. Last year rĩ, na nĩkĩo ndĩrenda gũcoka, last year rĩ, there were so many dramas ciũkĩraga cigiĩ Nyambu ithaga rĩene. Kairĩa tũingĩrĩte thĩinĩ wa dramas icio rĩ, no twende kũmenya ciakũ affectire na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ciani affectire a big time, na andũ meciragia ndia affectirwo, tondũ nĩ wonaga nginya ona rĩu thaa ici thiaga nginya my friends, ũkaigua makĩnjĩra, "He, tũtieciragia wĩ mũ strong ũguo, hiyo kitu umeipiga na nini." No nyende ku act strong out there for the people I love, and that is my family, tondũ andũ acio nĩ mawochagi, nĩ maiguaga ũrĩa kũrerwo. Ta rĩu nginya kwĩ andũ mathiĩte nginya mũciĩ kwĩra cũcũ, na cũcũ ona ndarĩ online, you get? Nĩ erirwo, nao nĩ moĩ reke ndige kwarĩrĩria mũno, no nĩ yani affectire mũno to a point that nĩ ndaremagwo nginya kuma nja wa nyũmba, tondũ ndĩrarigwo rĩu ndauma rĩ, nĩ ndaumaga. No ndirikana hĩndĩ ndathire TRM na atumia makĩnjuka ngĩiguaga ndĩ Carrefour supermarket, makiuga ũyũ ũrĩa ũraiya athuri ene kau. So imagining nĩ ndahĩtũka, nĩ maria, nũ ũngĩ waigua, nũ ũngĩ ũguo gũthiĩ akĩaragia. Nĩ ndaremagwo biũ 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 kuma nja, kana rĩmwe ndauma rĩ, ũgakora nĩ njĩkĩrire ngobia, mask, natoka naenda, ndirenda kwaria na mũndũ, arabu ngaigua ngoro ĩ nditũ, kaũndũ keho karitũ mũno, tondũ gũtirĩ ũndũ mũru ta ũĩ ma no ũkorwo ndĩra no, tondũ andũ nĩ makwĩraga atĩrĩ, "You don't have to explain to people." Yes, no wage kũ explain kwĩ mũndũ, no being human, sometimes nĩ ũkoraga kwaria rĩ, nĩ kũratũma wĩke atĩ ũigue wĩ relieved. Rĩu yes, nĩ kanditũhĩire na ilini affect even job wise, even my following, na rĩu nguga atĩa, nĩ ani affectire even emotionally and psychologically sana sana sana. Ũhoro wĩgiĩ waria ũhoro wa gũtunyana athuri na andũ, na he post wekĩrire Facebook na ũkiuga andũ ma understand onawe nĩ ũrĩ family na nĩ ũrĩ hihi mũndũ ũrĩa onake ũngiuga he mũndũ ũrĩa ũkũroraga igũrũ, kana maybe your partner, your boyfriend, kana such a friend ũrĩa ũkoragwo wĩ close to we, na ũkĩrĩ gũkũmithia andũ arĩa hihi maragia ciugo ta icio. Nĩkĩ gĩatũmĩte ũkorwo hihi ũgĩkĩra post ĩyo? Ah, ũndũ wa mbere ingĩkwĩra na ndona no hey, mwana wakwa nĩwe wambire akĩnjũria. Anjũririe, "Mami, tunaambiwa ulikuwa Dubai na Mkorino. Kwani huyo Mkorino ni nani?" You get? Na nĩ marerwo nĩ ciana wenzao, tondũ nao nĩ ciana icio nĩ cionirio nĩ aciari ao. You get? Maũndũ mamwe rĩmwe twĩkaga tũtegwĩciria ũrĩa ĩngĩ affect mũndũ later on. Koguo ndaiguire ndaturwo, ngĩcoka ngĩona the other party, Karango, wacha tu ni mention. Ngĩona onake rĩ, andũ o wandĩka ũndũ, lakini mimi sana nĩguo ndekaga atĩ ũgakora nĩ ndekĩra post ya kawaida, but mũndũ nĩ oka haha thĩ araria kĩ ũrĩa ekwenda. Arĩario maũndũ mahĩtũkire, maũndũ mahĩtũkire, the things we tackled na igĩthira. Plus nĩ wauga no ngorwo na mũndũ niĩ nginya ndiũĩ kana nĩ tũgũkinya hau, but anyway, ndaiguire ũru tondũ ngwĩciria mũndũ nĩ abatiĩ agacugurikaga mũno na maica make, agatigana na maica ma mũndũ ũngĩ. Either mũndũ nĩ ekĩte ũndũ kana ndekĩte rĩ, how does it affect you in your own life? If it is not affecting you, wachana nayo, wacha ini affect mimi. Yes. No twĩ tũtarĩrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ũkũingĩra ndege rĩ, tũkĩona the other side nake nĩ aingĩra ndege rĩ, andũ aingĩ nĩtwoire ta yarĩ maybe coincidence or what happened that time? Actually, it was not a coincidence because I traveled on Sunday and he traveled on Monday. I just did a post, I just did a TikTok, which niĩ gũtirĩ hĩndĩ itapostagi kĩndũ nĩma, nake agĩposti, no tondũ no korwo hena mũndũ warĩ na another interest rĩ, atwetereire atĩa ũguo agĩgĩka. It wasn't a coincidence cause ndiarĩ mũthenya ũmwe, it was not the same time, no. Koguo we wathiaga different place nake? Koibata wewe. So you are one of them. Oh my God. Hey. I'm here as an interviewer. Kũria ndĩroria na niĩ ngĩmenyere I haha. Was going to Mombasa. Kai, oh no. Ti koguo wathiaga different. Okay, yeah, I was going to a different place. I cannot with you. What? Na hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na haro nyingĩ mũno na andũ wekĩraga post o ũguo andũ magakũgũtha harĩa igũrũ. No watakurie atĩa kana wahandũrire atĩa situation ĩno? I think that that exact time ndiarĩ na ruo. Kaũndũ kau gokire kũni affect baadaye. Niĩ ndapostagi post ciakwa o kawaida, o ũrĩa ingĩapostire. You get? O ũrĩa ingĩapostire, ũrĩa ndaplanĩte gũpostire noguo ndapostagi. Ona na he post ndahandire andũ we. Ngĩcoka rĩu ningĩ rĩu ndacoka na gũkũ rĩ, nĩguo ndonire the reality. Tondũ ndĩna kũrĩa nikiwa Mombasa nilikuwa tu sawa, I'm with my sister, I'm with whoever I was with. Ndacoka na gũkũ, ndĩrakwĩra niĩ ndakinyire airport ngĩũria ndathiĩ kũ. Nginya ndetigĩraga ndaroraga ũguo, I hope hakuna watu wako na cameras huku wananingoja. You see the fear. So ũkoretie atĩa? How I tackled it. Reke njuge nĩ grace ya Ngai ĩndeithĩtie so far, tondũ nĩngũkwĩrĩte mbere ilini affect sana when I came back. To a point that nĩndetĩtwo event ya Ngaruiya na ndiathire. Nginya Ngaruiya rĩu acokaga kũhũra baadaye, rĩu ndaugaga sasa naenda, alafu hata nitasimama aje mbele ya watu wote marona ũrĩa mekwenda? You get? Marona ũrĩa mekwenda. Alafu coincidentally rĩ, Karangũ nake noguo acokaga, ngiuga ndigũthiĩ, I choose peace. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa makũingĩrĩire rĩ, na andũ arĩa nĩ nginyagia ũmũthĩ kwĩ andũ matarĩ metĩkia, amba ũmarĩrie harĩ. Niĩ ngũmera mũndũ eke ũrĩa ekwenda na maica make, because my life is still going on. Mũndũ etĩkie ũrĩa ekwenda, tondũ niĩ ndingĩũka gũkũhe kĩndĩ kĩrĩ ũũ atĩ wĩtĩkie. Tondu either way, ona ndaria rĩ, ona haha no ũkaigua I'm still trying to justify myself, so let them be. Yeah, mind your own business. Nyambu, andũ makwĩ na ku fight back, fighting the truth na kwenda na kũreka andũ mamenye ũma. Ũndũ ũyũ wothe rĩ, wa kwenda kũmenya ũma, nĩkĩ gĩkũgucagĩrĩria gũkorwo ũrĩ strong, a strong woman? Nyambĩrĩria arĩ hau na kwenda andũ mataũkwo wega atĩ mũndũ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩaria ũndũ atarĩ na ũma waguo. One thing, being strong, ngwĩciria nĩ maũndũ marĩa ndanagerera, tondũ nderetwo nĩ a single mother, and guka harĩa okire akĩingĩrĩra rĩ, guka has brought me so well, I think, to being who I am right now, to nginya nĩ anjĩraga ta rũgama thiĩ ta mũndũ. You see how mtu utembea hivi, ndũngĩhota atĩ nginya kwaria atĩ mbere ya andũ, agakwĩra, "No, stand still, rora ndora ũguo, thiĩ rĩu ta mũndũ." Being strong rĩu njuge nĩ maũndũ marĩa tũgereire, tondũ after my dad's death we were crushed, tukiaga nginya nĩ ũrona nginya ndũrĩ na confidence, you know where to start. So we were crushed until situations zikatuharden. Yes, about ukweli rĩ, I think no, it's just how I am, tondũ nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ta niĩ ngĩũka njarie maheni ma mũndũ rĩ, imeni benefit na nini, I will ngũtũra ndũaga na kĩũndũ kĩu, tondũ nĩndĩramenya na ndĩrĩũkaga rĩngĩ nĩ njaririe ũru wa kũrũria TV, ndĩrĩkuonaga ngona kaũĩ nona ũndũ ũcio no ũrangia, ndĩrĩtũrangiagwo nĩ ũndũ ũcio. So I like standing with the truth, 'cause it's the right thing, ĩgũsetagi free na ĩgaceti mũndũ ũcio ũngĩ free, and the world is free. Yes. Kumana na allegation icio ciakĩrĩkwo ciĩgiĩ Dubai na andũ na Mr Wonderful nao, inyuĩ mwĩta arata rĩ, how is your relationship nake na even with the family ĩrĩa andũ hihi makiugaga maragia ũhoro wa, ndikwenda gũtinda ngĩaria ũhoro wa the other party na mũno, no andũ nĩ makĩaragia between you and the now the family now, how is ũrata wanyu naguo ũhana atĩ? The friendship is still there, no rĩu thĩna nĩ atĩ ũkoraga rĩngĩ mawĩra twarĩ tũrute hamwe rĩu thaa ici tũtingĩruta, and it is so paining. Well, friendship bado iko, and we are just handling our things kawaida, 'cause we have mutual friends. Wĩiguaga rĩngĩ twathiĩ handũ no nginya ume wa gĩthomo thutha, no nginya wĩke atĩa, but we have a lot of mutual friends, and you know that, so our normal things, they are happening. Sasa vitu haziwezi happen ni za huku nje kwa mtandao, like we cannot, tũtingĩruta wĩra hamwe rĩngĩ. Twathiĩ handũ nĩ ũgũkora I'm avoiding so much ndikonwo mbica-inĩ nake, tondũ ndũĩ ũrĩa egũgũthiĩ kwĩrwo, and it will again nĩ kĩronda gĩgũka gĩkĩrwo kĩ gĩkĩrwo cumbĩ. So unapataga nĩ twageithania kĩ nini nini, na hiyo inaisha hivyo. It is never like before, yeah, in public. Nyambu ithaka rĩene ndagĩka ĩno rĩtwa nĩ rĩcenjetie na rĩkongererwo Wangari. Hĩ, na tũtikarigwo wacenjie kana wongerera rĩtwa rĩngĩ? Ndongerera rĩtwa tondũ nĩ rĩakwa. Amba ndeto maĩ, mwĩroreri wa Kũrũria TV na Mũrũri TV, tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Nyambu ithaga rĩene, na wakĩona ũrĩa arakĩndwara, ndamũikũrũkia nake akanyambatia, no mũhaka tũkĩrĩkie. No ngagĩkũririkania o ta subscribe ĩte thĩinĩ wa channel citũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩ subscribe na Nyambu onake akĩrĩ na channel yake, onake henyũka ho ũguze hako getagwo kadude kana Kadude. Kadude, ĩĩ. Nyambu Ithaga Rĩene Official. Yeah, official o subscribe. Nyambu, Yes. rĩtwa wongerera nĩkĩ? Rĩtwa ndongerera tondũ nĩndĩrenda gwĩka atĩ kũ verify ro page, and it is one of the requirements. And again, no ngĩende ndũĩ no wega kwĩnjia identify na rĩtwa rĩaku rĩa gĩbandĩ. Yes. Koguo hatirĩ na gĩtũmi Plus gĩtũma- nĩ ndĩrenda andũ mathiĩ makĩmenyeraga, because there are some good news coming. Andũ mathiĩ makĩmenyeraga rĩtwa rĩu Wangari, Wangari Kanyongo. Yes. Wangari Kanyongo rĩ, twatigire nginya hĩndĩ kwarĩ na video ya security rĩ, nĩ wagĩa wĩra mwerũ thĩinĩ wa ceceni, ndikwenda kũmĩgweta haha because you have the common interest. Twatigire nĩ wona wĩra rĩ, nĩ wĩra ũcio nĩ wambĩrĩirie? Not yet. Gĩtũmi kĩrĩa ũtagĩtũmĩte. Ndihetwo reason ĩyo na niĩ njetereire ũguo menye, yes. Twarora kũrĩa wathire wĩra na harĩa ithuĩ twakũmenyeire rĩ, marĩtwa macio nĩ magũthanaga. Yes. Did it affect you ama did it affect you between kambuni ĩno ĩrakũheire wĩra na kũrĩa gũkũ twakũmenyeire Ithaga Rĩene? Nĩ affectire tondũ currently andũ nĩ monete ndirĩ Ithaga Rĩene and it was one of the reasons, yes, iria itekwarĩrĩria mũno until iyo time ifike, yes. So ũrenda kwĩra mafans maku you're no longer in Ithaga Rĩene? Yes, officially, yeah, officially. Yes. It has been confirmed, actually, yes. What happened? Ah, ha, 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 ha. Ah, sijui kama I'm supposed to talk about it, but tulikuwa tumeandika petition ya nini, ya kuongezwa mshahara, and it didn't go well with us, but I don't see understand why some people ndio walikuwa affected na wengine wako affected, yes. It's done. Nataka niongee zaidi hapo? Ah, okay, nĩ petition twandĩkĩte tuongererwo mũcara. To kuongea ukweli, I don't want to talk much about it cause it might I could be attacking the company or something, but tulikuwa tumeandika petition and kila mtu alisign, but later tutiũĩ nĩkĩ kĩahapenire, gũgĩkorwo andũ amwe nĩo maikio nja, angĩ matiaikio, to a point that arĩa matigirwo nĩ masainire another petition tusirudishwe kazi. Yes, that's all. And how is your relationship between you and andũ arĩa mũrutithanagia wĩra, kana andũ arĩa kĩndũ hũthĩre, andũ arĩa mũrutithanagia wĩra nao, that is the actresses na the actors, even the producers and, na directors? He post ndandĩkire na ngĩandĩka, there's a difference between workmates, yani colleagues, and friends. So colleagues sana sana wanakuwaga seasonal friends, so the season is over, some the friendship is over, yes. So, ũrenda kuga atĩa, tondũ nĩũrandwara mũno na parables mũno mũno na ndirenda ũguo, ndĩrenda Ndĩrenda mwĩroreri kuga ndĩrenda atĩrĩrĩ. Mwĩroreri anyite harĩa. He andũ ũkoraga nĩ mwathiĩ nĩ mwa bond, mwakorwo ina certain tight tight bond, like Nice Wanjeri, we are still friends. Jackie, we are still friends. Pablo is Curia, we are still friends. Muriu, we are still friends. Who's that? Oh, sijui yako aje sahi. We were just workmates. Yes. Niguo ngugaga atĩrĩ, nĩ gũkoragwo na season of friends, andũ acio mũrutithanagia nao wĩra, and once you are not there, you are no longer friends, yes. And ũngĩkĩigua mũndũ nĩ aracainire ũbutwo wĩra rĩ, why would you still keep them as friends? Yeah, I don't see a reason. Kaũndũ ta gaka gaku gakoragwo ũhoro wa mũcara rĩ, ti rita rĩa mbere twa experience ũndũ ta ũyũ. Nĩ tũrĩga kuona last year mũndũ ũngĩ aumĩrĩte akĩaria the same issue we ũra address. What happens? Nĩkĩ gĩtũmaga ũndũ ũyũ ũkorwo hihi ũkĩmũ affect inyuĩ mwĩta the actresses kana actors kana athaki a mĩthako ya ngerekano? Ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, ndingĩaria mũno, no ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete gũkũra. Onawe harĩa warĩ 5 years ago tiho ũrĩ thaa ici, na bũrũri no ũragĩkũra. Koguo ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, inatu affect, and I think the only thing naweza sema ni wasanii walipwe, yeah. Ndikoneke ka ndĩra attack mũndũ kĩrĩa directly, yes. Nyambu, how experience yaku wĩ harĩa TV-inĩ, experience ĩkoretwo ĩhana atĩa? Na nĩ ndĩramenya nĩ ĩkũhete so many advantages gũkũ nja, but experience ũngĩmĩuga ĩhana atĩa? It was amazing, na by the way, niĩ ndingiuga nditeithĩkĩte, na ndingiuga no nume mũndũ kana nume the program ama the experience ama nini. It was just amazing, na thank you, thank you, Madam Rosie, thank you, Madam Tina, for the platform. Kende macokerie ngatho, they were my producers, tondũ it has been huge. Nĩyo ĩhete rĩtwa. Were it not for it, tondũ ndigwĩciria, hey, ndigwĩciria ona nĩ ũngĩnjũĩ, ĩtiguo? Koguo Ithaga Rĩene rĩ, it was a nice experience, it was amazing, na nĩ ndendete mũno, nĩ ndendete mũno gĩbindi kĩu, na nĩ ndendete Nyambu mũno. Yeah, it has just been wow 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 wow, yes. Kaũndũ kamwe kana ũndũ ũmwe ũtakariganĩrwo hĩndĩ ĩno ũrarĩ thĩinĩ wa acting nĩ ũrĩkũ? Hey, ũndũ itakariganĩrwo, kai, sasa ni gani? Whether good or bad experience. Aha. Sidhani niko okay about the, sidhani niko na bad experience. But the best is just being who I am right now. Na nguga atĩa? Ah, sasa ni gani juu ziko mingi, ni mingi, like the whole journey, it was amazing. Koguo rĩu nĩ ta kaũndũ karĩkũ ũngiuga ũramaanisha ngĩ act kana gũkũ nja? Ũkĩ act rĩ, kwĩna experience ĩrĩa onayo hĩndĩ ĩrĩa ũhurũkĩte ũkauga, "I miss gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa acting"? Hĩndĩ ya ũhiki, ngwĩciria nĩ hĩndĩ ya ũhiki ndonete tarĩ reality. Yeah. Hata hizo picha naziangaliaga ngoga tokorwo ici nĩcio mbica iria ngũ hold forever for a wedding. Yes, I loved the experience, yes. Na ndagĩka ĩno tondũ no wakorwo ũkĩ announce atĩ ndũrĩ no longer thĩinĩ wa gĩbindi rĩ, na tuona harĩa is it a must rĩtwa Nyambu Ithaga rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩeheria rĩtwa rĩu Ithaga rĩtigwo Nyambu na kana Wangari? No njage kweheria tondũ Nyambura, ona gwitũ kwĩna Nyambura na Ithaga is a Kikuyu name, so no njage kweheria cause watu mani identify narĩo unless itoke from uko juu, yeah. But hawana shida nayo, sijasikia any complaint, so sioni nikichange, but if need be, tondũ rĩu nona ingĩgĩthiĩ nikaenda mahali kwingine, which we are hoping itapatikana, yeah, very soon, no njenjie. Nĩ wendete kũrutithania wĩra nake? Hey, Mr. Kengei. Gĩtũmi? Okay, Kiengei rĩ, this just how we vibe. His comedy, he hĩndĩ twaragia akĩnjĩra atĩrĩrĩ, there's that comic side yenye mtu wa kawaida hawezi elewa but an actor anaweza elewa. So nĩwonaga aria niĩ thekete ndĩrĩ o kũu, andũ marigagwo nĩkĩ kĩrathekia. So I think there's just how we vibe in the comic side. So okay, maybe ũngĩkorwo na event kana kaũndũ mũreka nake, you feel like you no mũ blend wega nake? Yes, sana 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 sana, yes. Nyambu, ũndũ ũmwe andũ matoĩ waku na matarĩ mamenya waku ũrĩa ũngĩka thĩinĩ wa public nĩ ũrĩkũ? Atĩ ũrĩa ingĩka? He, sidhani kuna kitu sijafanya yenye watu hawajui, yenye naweza fanya in public. Kana we wonaga karĩ kĩ? Kana we wonaga karĩ kĩ? Inaonekana unanijua sana. I think gũtirĩ ũndũ itekĩte in public tondũ kama ni ukatuni nimefanya, ma TikTok nimefanya, but kuna TikTok siwezi fanya mbele ya watu. Ici muona angĩka cia ũgũrũki na naekaga tu stunt, nafanya peke yangu, but nikaambiwa nifanye mbele ya watu, siwezi fanya. Nyambu nderete kũhĩtĩrio nĩ mũndũ. Yes. Na Yes. Nyambu arakara nĩ mũru mũno. You know that one thing, I think niĩ nĩ hinya mũno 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 wĩigue ngĩhĩtĩria mũndũ. Ona andũ arĩa tũ interactĩte nao maugaga waona mũndũ mahĩtanĩtie na Nyambu, nĩwe wamũhĩtĩria. So deep within, ti kwĩgana kana kĩ, I have a very clean heart ĩrĩa itendaga, ndingĩenda mũndũ a contaminate. So nĩ hinya mũno ngũhĩtĩrie, no nawe harĩa wahutia wahĩtĩria, Ngai woi, mi nakuanga hivyo, naenda from 0 to 100, but ndikuaga marakara. Ndĩ mũndũ ũrĩa ingĩkwenda ndakwenda, no ndũkanende ngũmene. Please. Mũkoragwo mwĩ very close, mũndũ gwĩtwo Nice Wanjiri. Relationship ĩno yanyu yambĩrĩirie? Yambĩrĩirie twĩ Kenya National Theatre. Ndanjia gũthiĩ theatre, I went for a show, for a first show. Gũtirĩ mũndũ ndoĩ kũu, na Nice ni yeye tu alikuja akani embrace akiwa wa kwanza, just from nowhere. And then ndaikaraga nguga, "Kai, we ti Shiro ũrĩa nyonaga Auntie Boss nini nini?" Like, I couldn't believe it ati anakuja kuniongelesha, but okire and surprisingly tukabond. Nake agĩkorwo he kaũndũ angũagi through and she felt free to open up to me ũrĩa atangĩ openire up kwĩ mũndũ ũngĩ. Akĩnjĩrĩra hau na from there, that was back in 2018, hau nĩho bond itũ yanjirie until now, yes. Gĩtũmi gĩatũma njũrie kĩũria kĩu rĩ, hĩndĩ ya event yaku rĩ, nĩ tuonire andũ arĩa mwakoragwo nao thĩinĩ wa ithaga rĩrĩ, aingĩ nĩ arĩa mataokire event yaku. Na andũ nĩ matigirwo na ciũria. You people mũkoretwo mũkĩrutithania wĩra hamwe na you friends, what happened? Are you in good terms with them or nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Back then nĩ harĩ andũ matoĩ rĩ, this whole thing yenye nimeongelelea ilikuwa isha happen, ni vile kwa TV haikuwa imeonekana, tondũ hena video already twashutĩte rĩu cia ĩyaga, bado we were still on screens, but kwa ground vitu zilikuwa different. And I didn't know, by the way, cause mimi nilikuwa nĩ ndama invitĩte, nginya ndamekĩrĩte ngurubu-inĩ na kĩ, ũgakora mũndũ nĩ a left, the other one nĩ a left, ũcio ũngĩ nĩ a left. Then I was like, "Wow, okay, sawa, well and good." Niĩ ndio remember event yakwa yarĩ ya mweri 30th October, na date 3 nĩguo twetirwo production meeting ya job, ndio tukajua sasa kila kitu. Yeah, so it had already happened, sisi ndio hatukuwa, tulikuwa kwa giza. But now mũrĩ in good terms now? Ndingiuga ndĩna ũru na mũndũ, but kuna wengine nashindagwa hata kuwasalimia. I don't know how to pretend, sorry to say. Nĩ egũka na nĩ mũnginya nĩ kũmũgeithia. I just don't know how to pretend. You do me bad, nikuwe tu na roho safi, but usikuje kunionyesha uko sawa. Usinionyeshe tu tuko sawa na tuko sawa. Yeah. Nĩkĩ twetereire kuma kũrĩ we 2023? Ah, YouTube. YouTube naleta goodies YouTube. Aha. Kuna ingine siwezi spill sahi, but I'll be on TV. Yes, inakuja. Ah, what else? Myself. Namaliza tumbo. Hii tumbo niliambiwa nimeishi kuimaliza sijui for the longest what. Anyway, a lot of skin routine nini watu wamekuwa wakiuliza, nitaleta. Tumeintroduce Tiohoro, so a lot of good things, but the biggest ni TV is coming, yeah. Ti ũhoro, mũndũ gwĩtwo Mr Wonderful, nĩwe tũrona akĩhũthĩra nyamũ ĩyo, na nĩtũronire nĩ wa printire T-shirt cia ti ũhoro, na kũrĩ andũ mararigwo ti ũhoro nĩ kuga atĩa. Ĩĩ. Ti ũhoro rĩ, nĩ kuga hamna neno, like nĩ wakinya handũ rĩu maũndũ nĩ makũmbĩrĩire mũno, maũndũ nĩ mokire, nĩ mokire, like ũkinyĩte handũ rĩu ũkauga ti ũhoro, ĩkai ũrĩa mũkwenda, yes. T-shirt ũrendia atĩa? T-shirt nĩ ngiri ya print, branded na ti ũhoro, na thutha no tũgwĩkĩrĩre rĩtwa kana wenda ĩ plain ũguo, yes. Na nĩoneka kwĩna free delivery? No, delivery is not free, at your cost, unless if you're within my area, yes. Na hoodie ni 2500. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kĩrĩa andũ matũĩ gũkũhusu. Kaũndũ kamwe, nĩkĩ wĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wokĩra? Nyambaga kũhoya. Naomba alafu naenda lu. Nyambaga kũhoya ngacoka ĩĩ. If happen, kana ngari-inĩ yaku rĩ, nĩkĩ gĩtagaga? A Bible na maji na bairo. Bairo kwanza ona kaba ndĩmĩkue na guoko na niĩ. Ĩĩ, ndũngĩnjaga hau. Your best colors? I love peach, white and black, yes. Ũngĩra ume bũrũri ũyũ na ti Dubai, ũthiĩ bũrũri ũngĩ, nĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩthiĩ? Italy, yes. Nĩkĩ gĩa gũkenirie kũu? I think I nĩ nyonete a lot of movies and I just love the whole environment. Yeah. You being an actress, na being in the industry, your celebrity crush no kana akoretwo arĩ ũ? Do I have one? Ndirĩ wa inda, ndirĩ wa kĩrĩa wa acting. Niko tu na musician. Okay, ah, sawa. Ndauga celebrity crush nĩ kũmaanisha nĩ musician, Oh, an ndĩrauga actor. In acting. Eh. Conscience. Ah, I never expected that. No, tũgũkiuga atĩa mwĩroreri witũ? Yeah, I know, it's weird. Weird. Hey. Nderire mũndũ akĩmaka. Aje, yes. Imagine I'm that weird. Nĩkĩo Ngai. Jesu no mũrĩithi. Ah, yeah, yeah. Jawabu nenda kũngeria mũno. Haya, reke tũgĩthiĩ na mbere. Niĩ wakwa nĩ ngũkwĩra tũkĩrĩkia. Ah, wow. Ĩĩ arĩ kuo. Na ũngĩanjĩra thaa ici Ĩĩ. tondũ twagweta. Reke ngwĩre ngĩrĩkia. No. Kairĩtu kau nĩndĩkendete mũno. Ĩĩ. Eh. Thimũ yaku rĩ, wamĩoya ũguo rĩ, nĩkĩ ĩkoragwo nĩ application ya ĩrĩkũ ya mbere wambaga kũingĩra? Facebook. Facebook. Nyambaga gũthiĩ Facebook direct. Cause ngwĩciria kũu nĩkuo ndĩna following nene na nĩkuo njiguaga ndĩ home kidogo. Nyambaga gũthiĩ Facebook niĩ ona ũngĩra ona ingĩhingũra thaa ici. Nĩ mũndũ wa mbere gũ text woya thimũ yaku akoragwo arĩ ũ? Ti gũ text, hũragĩra Kũhũra. mami, hũragĩra mami. E wa mbere texting. Ah, I won't say, but there's someone. No mũhaka. A must, a must ona itathiĩte kũ brush. Lazima nipigie, no nginya hũrĩre mami na ni text. Ũrĩ wa pin mũndũ thĩinĩ wa WhatsApp? Aca, no ngurubu. No ngurubu yakwa ya kĩrĩa ya parental ndapinĩte. Koguo ndũrakinya handũ ũga pin. Ndirĩ ndapin mũndũ. Hapana. Yes. Thĩinĩ wa screen saver yaku rĩ, no mũno mũno akoragwo ho? Niĩ njĩkĩraga mahũa. Njĩkĩraga mahũa 'cause sometimes for security purposes thimũ nĩ ĩthiaga ĩkora ũgakora rĩngĩ nĩ mamu wanyu wĩkĩrĩte ama mtoto ama nini, rĩu ngoragwo njĩkĩrĩte ihũa ever, but no tene he hĩndĩ ndekĩraga Alpha, my first born. Yes. Tukĩrĩkĩrĩria Nyambu nĩ ndĩrenda warĩrie mafans aku a ithaga rĩene na arĩa matũmĩte hihi ũkorwo ũkinyĩte hau ũkinyĩte. Ndĩrenda ũrore kamera iria ũkorwo ũkĩmarĩria. Ah, ngeithĩkai mũno mafans yakwa. Ndĩmwendete mũno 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 beyond ona ndiũĩ ingiuga atĩa. Na thengiũi nĩ ũndũ wa kũni follow na gũtũra hau mũikarĩte nani ona haro twarũa tũrarũire o hamwe, mũrahũra arĩa angĩ maranyitĩrĩra, but you still my fans na nĩndĩmwendete mũno mũno. Na njuge nĩ thengiũ mũno for content ciakwa, nĩ nyonaga mnazipenda sana, bado mũtirĩ mũragũagũa, the insights ziko juu, engagement iko juu. Koguo ingiuga nĩ thengiũ mũno tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte nduĩke ũcio ndĩ, tondũ korwo ndirĩ na following rĩ, ndigwĩciria ona rĩtwa rĩngĩrĩ ho, but nĩ rĩthiaga na rĩgakua, but tondũ ndĩna followers bado mũrani follow, either I'm on TV or not, bado mnani follow. So ingiuga Ngai amũrathime na nĩndĩmwendete mũno na mũtũre mũrathimĩtwo and keep following and sharing and everything, and good news are coming. Asante. Ciugo ciaku cia mũico rĩ, kũrĩ arĩa rĩu no aingĩ no mambĩte gũkorwo ũtarĩ screen-inĩ, aru aya arata aku na arĩa makũnyitĩrĩire, kũrĩ na your mom na kũrĩ na your brothers na arata aku arĩa makũnyitĩrĩire. Ah, he acio ona rĩmwe mũndũ nĩ agaga ũndũ wa kuga tondũ gũtirĩ ciugo cingĩigana kũmwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra. Those people who have always believed in me, andũ arĩa mani encourage. One thing nĩ ngwenda gũtambũra mũndũ wĩtagwo Paul wa Divine Shelters. Amekuwa akiniombea sana. Pastor ũcio nĩ ahoire mũno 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 nginya rĩrĩa ndĩra-crashĩte biũ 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 biũ, nĩ anyũmĩrĩirie mũno na ciugo njega na mahoya na kĩ, tondũ anjĩraga kuma event ya gwitũ aiguire agĩa mũrigo wa kũhoyagĩra, na niĩ ona ndiamũĩ, by the way, nimekuja kumjua baadaye, but nĩ ngũgũtambũra mũno na andũ arĩa othe mũnyitĩrĩire, my mom, my shosho, brothers and sisters, Caro ukiwa Mombasa na who else, all friends, marafiki wote wenye arĩa mũiguĩte ndeto ciakwa na mũkarũgama nani tondũ you know who I am. No njuge nĩ thengiũ mũno na nĩndĩmũtĩĩte mũno na nawapenda sana na Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima. Ũkoretwo thĩinĩ wa acting kwa ihinda rĩa mĩaka ĩigana? Professionally ni from 2018, 2018, 19, 20, 21, 22, 5, 5, yes. Ndakũria ũguo nĩ ũndũ wa he mũndũ ũkoragwo a-inspire-gwo nĩwe na kwĩ mũndũ ugaga ona akũrora ũguo akauga no nyende gũtuĩka ta Nyambu. Na kana angĩ mena ũndũ ũcio wa kwenda kũingĩra thĩinĩ wa acting, no nyende ũkorwo ũkĩmarĩria onao. Andũ acio ndĩmeraga atĩrĩrĩ, never give up, na ũndũ no ũrĩa ũtarĩ mwanjie. Ta rĩu no igua niĩ ndauga professionally nĩ 5 years, no kwanjia ndanjirie ndĩ mũndũ mũnini, ngĩpush, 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 njĩkĩte nginya set books nini nini, no rĩu wĩ hau ndũrĩ ndwanjĩtie ũndũ and you want to be Nyambu, no wone thĩna. Start small, anjia na harĩa ũrĩ na ndũkana give up, tondũ ona ithuĩ ũrĩa twekorire, ta niĩ ũrĩa ndekorire harĩa ndĩ rĩ, njugaga no determination na Ngai, yes. YouTube channel yaku, Nyambu Ithagariene Official. YouTube channel Nyambu Ithagariene Official, TikTok Wangari Kanyongo, Instagram Wangari Kanyongo, Facebook Nyambu Ithaga Wangari Kanyongo, yes. Na namba ya thimũ nĩ ũndũ wa T-shirt. Namba ya thimũ nĩ ũndũ wa T-shirts, nĩ ũndũ wa T-shirts. Ti ũhoro. 0745 636 552, 0745 636 552, yes. Na nginya ngobia cirĩ kuo? Ah, ngũbia nĩ tũkwanji gũthondeka, mũndũ angĩonda no tũthondeke, yes. Nĩ twakena mũno Nyambu na nĩ gũtũnyita ũgeni nginya gũtũrugĩra kobi. Tũtirĩ twathiĩ handũ tũkarugĩrwo kobi na tũgũthiĩte interview, ũndũ wa mwanya makĩria. Na ithuĩ tũgũkwĩra ũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria, na harĩa umĩte nĩho haritũ na harĩa ũra werekeire rũgendo nĩ kwambia rĩu, hingo ũrambĩrĩria rũgendo rũngĩ. Na kĩrĩa tũngĩkwĩra ithuĩ nĩ twendaga kũmĩrĩria mũno, tũkamwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũrora na kũrĩa umĩte na ũrore kũrĩa ũrathiĩ. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Bibilia, Psalms 40 yugaga ũhoro wa gũkorwo wĩ patient, ũmĩrĩria Mwathani, amu irathimo nĩ ciroka na nĩ ciroka nyingĩ gũkĩra iria cirarĩ ho. Koguo ithuĩ nĩ twakena mũno na Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Amen. Na asanteni sana na karibu tena na tena. Mwaigua ningĩ o kaũndũ mũngĩenda kũnjũria, you are much welcome. Na I think wĩ wa mbere kũhe interview, we. You are very blessed. Tondũ drama tũthiĩ na mbere na kumĩra. Drama njega. Njega. Please, ndirĩ na energy ya kuhold drama ingĩ. Please, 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 kama unasikia kuhold a drama, enda Kasarani Stadio, please, not me. Okay. Aya, thank you mũno mwĩroreri wa Kũrũria TV na Mũrũri, ũrĩa tũkwĩrire gũkũ kwa Mũrũri no kũrũria ithuĩ tũrakĩrũria. Tũgakena mũno nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte gũkorwo mũtũnyitĩrĩire na njĩra cia mwanya. Kũrĩ kambuni iria ciothe citũhete wĩra, tũgĩcoketie ngatho cia mwanya makĩria. Koguo kĩririkane no tũrakĩendia mĩgũnda mwena wa Malindi, mwena wa Matu, mwena wa Mara, guothe, no gũkũ gwitũ ũke gũkũ na mbeca cikĩrĩ haha, no ũkĩhũre thimũ. Mwena ũrĩa wa Mũrũri tũkĩrĩ na mwanake ũgĩtagwo Jabasi, na Jabasi akiugaga we ndatangatangagwo na ndahakagwo macũrũ makĩria. Na ũkĩririkana Jabasi akĩrĩ na rwĩmbo rwerũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩruona harĩa thĩinĩ wa YouTube channel yake kũrĩa kwa Mũrũri. Na niĩ kuma gũkũ gwa Kũrũria TV nĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau, na ngwĩraga nĩ gũkaa chonjo kama jonjo. Bye. Monarchs Shelters Company Limited nĩtũrakwenderia broti ciĩna ready title deeds na nĩ cia mũigana wa 50 by 100 iria ciĩ kũndũ kwega kwĩna ũthii wa na mbere, ũkui wa matatũ na neighbors nĩwe metereire. Broti cia Matu, ndagĩka 10 tu kuma Matu town, nĩ 150,000, nakuo Mara KBC, ndagĩka 45 kuma Nairobi na kilomita 5 kuma taũni ya Mara, tũgakwenderia na 399,000, na ũrĩhe deposit, balance ũrĩhage oro kahora. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no waranĩrie na ithuĩ kũhetũkĩra 0701 501 578 kana ũtũcerere Ruiru Town, Sunfair Business Center, third floor, room 304, kũrigania na bengi ya KCB.